Hindi ya mihang'o ya kwiyandikithia mũtaratara-ini wa marĩhi ma ũrigiti SHA ũrĩa ũratabanĩrio mwena wa Molo, aikari meyumĩrĩtie kwa wĩingĩ haha magĩtarĩria itũmi ciao kwiyandikithia. Ndendaga kwiyandikithia no ndiramenyaga ngũthiĩ kũrĩ, rĩu rĩrĩa ndĩiguire noka gũkũ rĩ ndakiuga nĩ ngũgĩũka ndĩyandikithie. Nĩ ndandĩkwo SHA nĩ tondũ niĩ ngoragwo itarĩ na magũrũ mega, no rĩrĩa ndĩraiguire mũmbunge witũ Francis Kuria Kimani nĩ ararehe huduma mashinani na ngoragwo thĩinĩ wa gĩcigo kĩa Molo, ndoka na nĩ ndahundumiwo wega mũno na nderwo SHA hwainĩ no ndware thibitarĩ, na ndakenera ũhoro ũcio mũno nĩ tondũ nĩ ndĩrendaga gũka kwandĩkwo no ngaremwo nĩ gũka nĩ tondũ wa mĩthiĩre. Ihinda-inĩ o rĩu arĩa mateithĩkĩte kũgerera mũtaratara ũyũ magĩtarĩria moguni maguo. Ndĩrahotire gũtũrĩhĩra kurisi biru ya ciringi 500 ĩrĩa ta bamĩrĩ itũ tutangĩrahotire kuona, na korwo andũ no metĩkĩra na metĩkania atĩ SHA nĩ ĩrarĩha, niĩ ndĩramera ũira wa makĩndũ nyonete tondũ nĩ ĩratũrĩhĩire thirĩ wa ciringi 500 thibitarĩ ya Kenyatta. Mĩhang'o ĩno ĩrĩa ĩratwarithio na mbere rungu rwa mũbango wa huduma mashinani, mũrũgamĩrĩri mũnene wa Huduma Kenya rũhonge-inĩ rwa Naikuru Michael Otieno akiuga aikari aingĩ marakoretwo makĩremwo gwetha motungata macio mwena wa Naikuru, gĩkĩ arĩ gĩtũmi kĩnene kĩa mũingĩ kwĩyumĩria na njĩra nene. Katika hii shughuli ya leo nimeona tumekuwa overwhelmed, wananchi wamejitokeza wengi sana. Hatujai kuwa na shughuli kama hii katika shughuli zetu za huduma mashinani. Tunahaji wananchi wajiandikishe kwa wingi na waweze kulipa so that hiyo mpangilio ya SHA ya huduma ya afya iweze kuendelea vizuri. Ona thengia wa ihĩngĩca iria ikoretwo mũtaratara-inĩ wa marĩhi ma ũrigitani wa SHA, Akenya nĩ mathiĩte na mbere na kũrio meyandĩkithie, kuona arĩa meyandĩkithĩtie maugĩte nĩ ũraruta wĩra na njĩra njega. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Molo kaunti-inĩ ya Naikuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna.